tutekuriganirwo ni aria makubatie ni tondu amabatara matiganite na nigetha ithuothe tuna ritho ria tha na utuhingire no tugutia thiini wa Kristo tugetha Right, good morning mweroreri wa Kameme TV rucini rungi rwega ari muthenya wa Thursday ni 26th of September. We have 4 days to end this month. Yes, 4 days to end this month. Turadio no wa 30 no wa 30 kugo tuna thiko inya tu ni tuonete wega wa Ngai ni tuonete tha ciake itukinyetie ginya ha itukinyetie o toguo tugeti kwagirira ni gwitikirika tutirithanie nawe all the way ginya riria ciri handa tha inya cia rucini ni manjitaga Agnes Nonsizi mwari wa Ngethe na ngarathimo gukorwo tugitwarana gitanga giki kia Muranga maina keuma mucera wa mbare ya mutaimere mathani ndo mwangi nake maina ni yawa oguo no ni yaiga kuma kule county ya Nding'orici kule county ya Muranga hari akiharo mukuru wa Nyagathangi. Yes, itikira tukiaraniria tutirithania turi hamwe na utwari ko tukira Facebook Kameme TV Kenya kule kwa Internet Kameme TV Kenya kana no Facebook kama ina kihumo is Agnes Nonsizi there opo unaingia ukaikira kugatwira maundu mau mahau kabere tucoke heiria umothe ni Thursday commodity yari ya bata muno iria ya bata muno makiria no hairia mutati ndamukibisha na nginya na muciari ririku ati akana niyo kunywa kana ndukunywa ririku iria ringire tagwo ria twaritaka kinatha githana ni githana ng'ombe yarikia kwihinga guciara yarikia guciara riri mwarikia kwi muokirio ri mwarara mutari toro ri mukimirora nigetha ndigeke atia ndikari thigira ndikari thigira na mwagucia mwana mwagucio ni ngui macio mari two factors ile tocio tumaga ng'ombe ikari by the way what would have happened ngui gerire thigira tondu watinukira ri ni kugucia watinuka ukwambia gwetha ndagitari nigetha turugucia the power uri rathie guciti nuna ni gwathie agikira okay riu ri tomikario tuko mugimari tondu rimwe nutomikara nginya tuko mugimari of course na rimba hakiri ukora ekurekia ne rosi ne ni rirarekia thigira cio na romurethie thukuru you know ule none gwakorwo kwina gikeno kia ng'ombe anyu ni raciara ndu wa githana koguo ri wakomagoro uguo no gagiukira ugakimirora githana ni kianyuagwo ti agacau ni kianyuagwo nikio ndirakwira kuri ndu mutatice mutia ni kianyuagwo no ti kia muthenya ucio okay ya ti kia muthenya wa jutha hathi kuitha ya very clear jutha hathi kuitha turi okay ni ndia kiri kiheo gia gukinywa ni ona ndike kihutia no ni kure ndu mari kiheo kiu no rure by the andu maragayana na njau kiria niki tondu wa riri tondu andingia nini riria ringi muno koragwo riri ingi ni ringi sana na njau ino rimwe ni hatuhingicaga kaheo na munyonyi tondu ndirahota kwinyuhira uri aheo na munyonyi abo wenyitirire ndike kwire nige woke jokia gicagi no you know muturu cio wari mwega by the way it was fun I didn't like it ni kuri kinyamu kiu ri ni kiaga gucamuka githana ni kiaga gucamuka na ndageria gucamura ni kiaga kumukania okay ni ki andu makanywa na giciko andu anyuire githana ni ndida anyuire githana ni wanarikiria na giciko ni kaundu kahanikaga ndida githana njiguaga kiari kiega muno githana no ni na ndetigirite kindu kiranyitana fana you see ukirigithania na riri na tariu that area is very rich tariu he mutumia area ritagwo colostrum ni rikoragwo na nutrients nyingi muno na nutrients icio ri ni cia ng'ombe ni cia gacauka ni cia rutaga wira kweri iria ria mundu tutingie ng'ombe ranyua ria ng'ombe tondu that yellow thing no na riu kiu kiri gitiari very yellow ni nutrients cia gacau nigetha gacau kahote kuhia ki hinya tondu no na gaciarwo uguo ati hota kurugama riu no imagine mundu ese kinyuaga tondu akora ndu makinyuaga biu no makena hinya ta gacau kau
makiriaga raiga ni mwene kiare ga kumana ne kiare go muno na ngima it is too oh kiare go muno na ngima it is too thick yakwe andu ale makiendete nginya umuthi uguo ri they can tell you it is too thick na ndie kana okimero ke ngine cio niguo makenagia tarwa ciro kuo sisi ni akuya iria thota ria ririko ciro kuo sisi ka ni ciro wa kiria wa oyo ni ciro kubwa arauga atia Sini kiaraga ati ni kwa size ya thota it was 500 ml Atrás vamos a subir a thota aya no ria ni ndidi bro wito gutiarega yes adwara akiambure that was so free oh no kuhenjao iria was terrible gacao gakuraga gakuranga gatwara tondu hatukuwa turavaa viatu the shampoos were so painful mwane karo magagi ndo gatiri magego na gathira hata kunyita munyonyi kuko ni ukahate ari mwaga ta maguru ukanyita bukahe I did like that thing. I did not like that thing. Rekomendo inyitagwo nigetha iheo ndawa. Ndo ng'ombe true. Nginya ici ni nyonaga te kunanga. Gukoraka kana gukuruma no ng'ombe ina magego. Urabe ruru waminyita kondu minja heka undu harukagio ndawa hari. Yini? Lu kwa sawa kumi kwemenya. Farming is a whole lot of a thing. No ni kiriene na ndi urimi ni mwega. No. Yes. Ni ndakwe. Ndona kwina ndu ingi muno makiria. Tabo mahe mbeca nigetha tuke tonu engineer arauga engineer ndirona ta akorete muturire ucio githana ati kienda gugikaigwo kwa ihinda ria thiku ithatu gicokaga gikahana mara ucokaga ugekira sukari na ricama muno the yellow thing you see Eigo thiku ithatu zoke kiro sukari horoga sukari well okay abo mahe pesa nigetha tuke sekeri twenda cio utekeria cia TBT *317# wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings gucagura gatagati ka box and number 1 all the way to box number 5 ugacoka gakorwo wi muhotani wa mbeca icio ihau thiini *317# between 70 to 1000 Kenyan shillings icio nicio rekira ugacagura between number 1 all the way to box number 5 na no ukore ginya ciringi 500 ukore mbeca wekihiri hau thiini ana kugwo ikereka nigukaga nengeria muhotani kihumo nake akanengereria na ningecokereria tukiria tunengerie muhotani tamaka tuthiete wega ta wega piu kabisa akenya ojugora chauda the maraga aga ni Thursday na kaiga tuchonjo ni mwana huri rugo kanga tanda ni mama yaiga sauni karo maga mundu it is Kiri magego. No, but the Jew of a Gashao is not the Jew of a baby. Kaina ke munye mani tagatia. Asa ogengeri mu nyusi horu. Ah, no ginyogingi yizi akwera hitho. Hitho I'm giving you the second. Ginyono isi. Ni karo bagabondo. Oganyitire ogwo kibarabara no ginyogera rubiro. Thengio chaza thaba. Ni makiara hokia cero igana kamau. Niguo. Wakore keno. Sara kimuhuriga tigethana ni kiaga muno. Okay. Yeni kwira kiria ndu horo igi nutrients icio aya nikio ndikire momos githu akiona akabacaria akuria bahati ngio muno hena mundu ngirugo okay ni ndamuria kihanya ntogeithika iria riu riari ria yeru riarindagwo rikagira muno yes ndagwe togithio ni Kamau na John makirike ucio engineer yes good morning great team na ivasa nitoroka wega biithwe nitwari na ng'ombe no iria ria kunywa itheri rioneka ya ng'ombe acia ndiri kwiria ndiri memene yothe githana kiu twaheagwo kia hinya orakorwo ndujuaga ona tiga kumihe na munyonyi gutire kindu kiari na mwago ta kuhe njau iria tondu wamineaga ciara yonge yani yambaga kuonga ciara so foolish ugacoka ugasikia yani uyu kwa sababu nitwambia kurisa nti akamba kahezi ukamba ugabiciere no nginya ciambe ithambio we used to be hygiene we how then hakoragwo na karai okay fine ndirabe ukamhetwara igoka ugekia riu iria ugacoka ugasikia ciara ugasikia thaburia ya iria ino ina iria agĩkorwo hiũhagio agĩkorwo mathaa mau tima
good morning niä kwanja ndirikanaga kwä må thenya nderirwo ndware ng'ombe mũnanda ngĩkora andũ matakinyĩte ngĩamba gũtubĩra ũyũ arĩngarora gũthambĩra mũnanda no menya arĩ na ndawa Ngai ambire gũthambĩra mũnanda twamĩtaga ng'ombe nĩ twacitwaraga mũnanda yetagwo atĩa nĩ atia ngũriganĩrwo na ihenya ũguo ona nĩ ndariganĩrwo twacitwaraga kũu Ngai twatiga mũnanda twamĩtaga atĩ harĩa ciarikaga do something yes it's something like that huh? D4 yes there's something with D yes ambire gwĩthambĩra na ndawa ya mũnanda ucoke ũgenda kũnyua kĩnatha aretwo Eric Batika oh my goodness it was kiarindagwo Kenya-inĩ aiya kinanda githina kiarindagwo kinyo-inĩ andũ mana Kenya mere hata hiyo TBT ilikuwa tamu gacao gakirie thikũ inya kena magego mangĩkorwo mandũbatie gũikia njara kanua ni gangĩkirie thikũ inya yes no rĩu mũndũ auga mũndũ gwĩtwo engineer uguo niguo twekaga ekonga gakani gataramenya gĩgatha kiu kĩnikiarĩ kĩũmũ mũno yes I agree gacoka ũkangĩakĩhinyire gatagatĩ wa kĩrĩa rĩ it was ate hiyo maziwa wacha tu ũcio nĩ mĩri hector niĩ rĩu ndikũnyua niona thaa ici mara ndingĩnyua na ngima niĩ okohe kĩndũ kĩego ngĩhe nĩ mara are you serious let me tell you that's where I draw the line niĩ mara ni mara unaigua ndũgwĩkĩra cukari na ngima ona ndingĩmĩrora kaĩ mwendaga kĩ ni ati mara rĩu nĩguo coke ũhe ngũnja gũtũ never I am not taking mara kwa sekiri njega mũno nĩ ona mara it is good arĩa mare koguo ndĩkũrehagĩra mara ndehagĩra nĩ sawa ona ũke mũthenya ũmwe ũtũrugĩre no tũhe mara no warĩ niĩ ndingĩmũruga itegũkĩrĩa nĩ tũgũkundia ndikwenda Ai ndire Griswa na Ivasha. Ndagithika mũno makĩria. Ivasha mechonjo maruka wega mũno makĩria. True. Timu Kiratha ndĩrona mũndũ gwĩtwo Wawerwa Digital ekuo. Ũcio ũko mũkĩrĩtio na ngirithi wa Naivasha. Othe nĩ othe. Ndakĩo na ngirithi mwena ũyũ ũngĩ. Nĩguo. Haya ithuĩ gũtirĩ thitima nĩ Wawerwa ũraiga poleni sana nĩ gũcoka nĩguo Mary Hector na andũ megwĩtwo chief advisor na andũ othe mekuo mũno makĩria na Eric wa Kirinyaga othe mekuo. Turatheriera nigetha tukonimeke magatheti tigana gethana no kiari kiega kuri andu arĩa makiendete na nĩ kĩanyuo na gĩciko tondu it's good na thaisi mara nĩ nyuo na gĩciko but koguo kĩanyitanĩtio that's where I draw the line ndĩra kĩrĩ kĩanyitana no thick things no they are very no
ngatho cia mwanya thengio muno makiria gunyitwo geni oro rege rucini wega rucini rwa kirathimo twanegererio ni nyene guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri tafarra ni ari kiratha ikerekane ria njuki muhungairo wa twina Eston maina thini wa studio citu tukorwo tugitirithania nake thini wa ikereka riri to kimurika maria mathite na mbere na gwikirirwo uritu gwiraga ithu twaragia iria ciaritio iria ciekirirwo uritu na iria tori tenderetio na ithu tugagicia kamaguta na ugakorwo kiri na umenyo wa uria kurathie na mbere. Karibu sana Eston. Asante sana. Kwerothe kuma kwirigana? Utina kau no kuigwa ndiraigwa marenda kuinukia murima. Murima ni kuinuka. Murima ni urahutirio. Urahutirio. Usigusa murima lakini wewe kerea giothe urenda bora usiguze murima. Murima ni muhutie. Turaigurio kinaina. Twenda gukimenya kuragithia ati. Wina njukaniriria rira muno. Kuona gatogo hatiagaga mwaki. Nä kå roneka ta kwena mwaki må nene må no kå rä a nyå mba tå ta thingira wa iregi ĩga stretch nginya Harambee Annex na nĩtũronire wanaharakati makä rå rå ngana na mararekagĩrio hau nja nĩho tũkinyĩte ta bũrũri marageragia gũkomera Boniface Mwangi ndagakuo makoyo igũrũ to a point nginya ĩgakinya thigari ciroya nginya airĩtu aitũ ũru nginya media ndĩngĩhota no nginya ĩkĩre blurry tondũ nĩ mbica ũtangĩonania, you know, exposing our young women who are fighting for, you know, for freedom. Tuge nĩ freedom ya expression tondũ nĩyo ĩrageria gũkatĩrwo kana marageria kũnyihĩrio. Ũkona nginya lecturers aitũ matingĩhota kũrũrũngana na nĩguo maraugaga actually UASU na KUSU maraugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa mũthigaria kũhũra lecturer na lecturer no arenda athie athomithie mũrũwe kana mwarĩ werĩ kũrĩa university nĩ mbica ĩrĩkũ aronania akĩhũra no mwarimũ wa mwana wake akahotate kũrũgama na mbere ciana ici na andũ aya mararũĩra rĩrĩ mwana wake akorwo na conditions njega cia gũthoma nĩ matũrigithagia mũno mendaga atĩa no ta ũrĩa Gen Z maugaga atĩ mũratũhũrana na inyuĩ tũrarũĩra tũramũrũĩra muongererwo mĩcara mbia citige kũiywo mũikara na conditions njega na nĩ ithuĩ mũrahũra Kenya nchi yetu. Oi, leo tageria mundu mwana getha tugĩkorwo cia gatheti. Okay, nyambe ngeithie kĩama gĩakwa kĩa MKUSA na chairman wakwa Faris Jane na my national executive director tagwo Nick Modime Mwangi. Joke ngeithie andũ akwa Laikipia othe arĩa manjĩtaga ndume fresh. Ndikwĩraga kũ nĩ ndarũgamĩte mũmbunge wa Laikipia West. Inaishi kaigana mwana gĩcunjĩ agĩrĩirwo gũkorwo ainũkĩte na president ũrĩa ndakĩinũke ena arĩa twĩtaga moderates arĩa marauga njahũkano ĩno nĩ ĩgũthũkia thirikari mahota mchimba kisima uingia mwenyewe mahota kũiga mĩtego ya mbia ĩmanyite onao na harĩ arĩa twĩtaga radicals arĩa matarenda kũmenya mauga kesi baadaye matongoretio nĩ Oscar Sudi Gladys Boss Sholei acio nĩo marauga ainũke kesi baadaye ainũke thaicia gĩrĩgwo gũkorwo mũciĩ na nĩguo macemanĩtie kũrĩa wabici ya mũnene kũrĩa mũkawa wa mũnene wĩtagwo atĩa ũrĩa watuĩkaga ũrĩa wana harĩa Lang'ata ngayo kwa mũingĩ Weston nĩkuo nĩ mararugagĩra gĩtama nĩkuo mararugĩra gĩtama na for the first time ũngĩona handũ ng'eno okorwo nĩ ng'eno nĩ kaingĩ maybe reasoning yake ndĩkoragwo njega no ũngĩona akĩregana nayo rĩ of course it is something that is not making sense turenjera irima na ĩgo ng'eno nĩ arona irima ũrĩa ũĩ ng'eno na arona irima rĩ na acio angĩ othe arĩa marakĩrĩ mwena ũcio ũngĩ rĩ tondũ ĩrarĩ 50-50 na rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ the closest allies a Ruto nĩo marenda ainũke nona and in as much as mũng'ethanĩro ũyũ ũngĩ ũrageria go speak sense nĩ macollectĩte 116 signatures 116 na magĩrĩirwo igana rĩa 17 nĩguo motion rĩu you can't be serious ati ciagĩrĩirwo cigana ciagĩrĩirwo 117
no mundu motigarite no mundu motigarite ugo marageragia kuonania ati ona tungienda rucio we can table it anytime na ikorwo ri igithie to the next stage. Ni ona serious we reke tuge no makorwo me serious tondu riri yanjiririe na sense motion kuria Senate ya mugatana itigo na ngwiciria iyo yare kindu gitagwo decoy ni gutwara attention itu yothe Senate ni guteithia andu tha niguo gaka kangiri kaingirere rungu na bado no ikorwo bado iriri bado no ikorwo smoke screen ya riri kuna deal nyingi muno irathi na mbere nyingi muno itagirire hakorwo ni maramenya moisho matika moinokia no marenda maybe motion hiyo to focus na murima na murima na ndika ino rogwetio to focus na murima agwiciria ni uyu mumatha yetawata oria ledama olekina to focus na neno ni thirikari yo iko deflect muno tondu na kindu kiria giatumirio na mirurungano ya Gen Z ethiithi ni gukorwo president yo ni mushanuku hindi yothe kwina mururungano akoragwo na announcement ara make state house hindi ciothe kungiakorwo na mururungano Tuesday kana Thursday amekaga cio hair address ara make niguo riri a split media amwe mathie mamo cafe ayage makafe Gen Z ugo no go amathire makafe te president tondu riu kindu ta announce cabinet secretary ri of course nyumba ciothe cia mohoro ni iguka kuriganiro kwina mirurungano riu ona thaa ici kiria arageria ri ni deal te orona ya kiria ya insurance ya mathibitari deal ta ya Adani icio nicio cira ubikwo na Ford nona riu Ford iri augire Ford Foundation ni ragerire Ford yagirite gakira kindu tugagetago sanitization twiriga kuona baba niwe wekaga sanitization tene kuria Orange House thaa ici era ukara ya Sugoi kuria thingira wa iria gina Sugoi ni kwandu manekirwo sanitization Ford ni ragerire na ni ra support democracy riu muno na musemanio ngiira tondu musemanio cio wathiire 50-50 ri wa Tuesday wathiire 50-50 na no nginya magiragire na gikaro kingi nigetha makorwo makigeria kugia na urumwe na riu uyu wa ira tugukorwo tukirwo wega uria marakigwithanirie na tukiigwe kana ni marakiugire ni makumuinukia na kuratuka ona ningiritivano uria iho muno makiria ri tikana ni ekuinuka no ukutable motion iyo okay motion iyo kadi ire renda guthako ri marenda opposition marenda mwena wa ODM otable bill iyo na marasuggestaga either Junet maraheanite Junet Kaluma Junet na mubunge wa Homa Bay Kaluma tondu niguo ndikahane te rauma gwi thirikari but now the danger in that motion ni atiriri ona ODM gwiciria hari ikinyite irenda andu ya maiguithanie tondu no hindi maraingirire thirikari na matirenda gataro gaka karikire na matirona baba githia handu marona baba tai gucoka matirenda na gutire mundu taramenya atiriri they cannot underrate Mount Kenya mede kana matiende tondu siasa cia bururi uria cikoragwo cithondeketwo ni regional na njugaga world over I'm a student of politics ni njikite political science na ngukwira atiriri even the most advanced democracy cikoragwo ci aligned on a tribal basis no haria tribe ya on race na nikionaga mundu muiru kundu ta America na ngethuru ni hinya muno athurwo it's very hard neta uria kiugaga ni ngamira kuingira irima-ini ria cindano nona ona kuona nginya UK ni maramekire kiria history ni undu wa muhindi uria urakorirwo agituika prime minister uguo na guku Kenya ri siasa citu ci aligned na regions citu na regions ici cirutaga wira tariri ta bargaining blocks not uria tukoragwo na East African Community ECOWAS uguo riu ona ODM ndirenda nao matirenda muno guthuke matirenda muno guthuka tondu yange marenda kumaikiria riri marenda kumaikiria ngori uria mekaga aya ndeto ndo kana benya ni tabuketio makiria na tondu hena ingi nyingi reke twambe tumurike ingi hau kianda kidogo na ndeto ngi ndona hau kianda karatathi kana namba imwe sorry tucoke thutha karatathi kana namba imwe turerwo hena the faces behind Ruto's economic mess na tugakirwo horo wingi andu turerwo haha ati niyo makoretwo mari ki reke tuge niyo thina witu niyo mathina ma bururi mathina maitu maumite hau na ndiona mundu wetwo David D Henry Rotich athire kuwi Abdigulia ni nari kwa IBC okay Dominic Mejo Ahmed Aden Mohamed
na Augustine Cheriot kuratuika andu aya ari na marerwa ati ni highly paid advisors wetire magoretwo mari wa mbere ri ndi ni economic advisor na ke Henry Rotich ni financial advisor gwiciria kone twenda kurenga wage bill we ori uyu ni mundu umwe gwiciria either Henry Rotich kana ndi no ahote kuruta mawira meri gutuika financial advisor na bado economic advisor ori nake wetagwo Nguli ori wari IBC tutoika ni reward yake heiro ni ndo agugiteithia munene ikarire giti aheirwo I think animal production na riu advisor wa animal production no ndigwo muno wira wake ni uriku bururi-ini kana no urakiuga riu ng'ombe na andu cirutithio magoti by the way ucio niwe advisor we in charge ya kiria ya mawatho ta mau ucio niwe twagirirwo kuria ciuria nake ucio wa crop production na kituria tiriri no ruga arimi aitu maruthio magoti uguo advisors acio ri okorwo ni nguo ni amathikagiriria tondu twakiugite Ruto no advisor ake uria makumu advice ndathikagiriria mundu niko igio teru aikorwo ni etikirire kwirwo ri acio ni thina witu wi hau na ndikuona gitumi gitu gia kurihaga andu bilioni 1 maina o mwaka na tutirona bata wao tondu wari actually advice no makoretwo makie president ni ri kuyo matua maingi maratuo kana policy nyingi kana thirikari sirakinye goti-ini ikagarũranio na igatuĩka ni constitutional actually okorwo he advice omwe wari ho ndiukani acokirio mundu ingitetera muno ne Monica Juma tondu no ngirora administrations nyingi ni akoretwo ho that shows her value no ngirora on progress ira try make internationally tondu mwena wake muno ni diplomacy na international relations how at least ni turona value for our money ni turona maybe not okorwo tutireka wega bururi-ini no internationally ri maina turageria internationally that is the only side ingiwa ni ageririe gucagura advisor no aya angi othe reke tuge ni gute ni mayuria na mundu ugwetwo Moses Kuria nake ni arehirwo mwena wa ku advice niguo riri waninga kauga eti mataro maku ndiraho we no ni advice no advice ri uguo niguo tukiragi uria baba akiririe jeshi yake na kumahe CS ri naguo mwena uyu ngiri mwena uyu ngikuria kirwo wero ma advisor ukokirira reke tuone kani ako advice kani agukira reka tumagerekete kabiru uguo tondu mahinda namo no marathie na tukiria guthie githurano-ini tondu siasa nicio ikire iguru thaa ici no reke ngucokia karatathi ka namba imwe turi thiini wa ndeto ino na tugicoka karatathi ka namba imwe ngurikane ndi na mbeca ngukunengereria tukiinikiriria ithaa na nino ndio gukune mbeca icio gutukira *317# ikira gatakata ga ciringi 79 ngiri imwe ugucagura box imwe hari 5 na no ihotanire kimanjika kia ngiri 500 hinya *317# kira gatakata ga ciringi 79 ngiri imwe cagura box imwe hari 5 nigetha ukorwo kihotanire kimanjika kingi kinya nginya ngiri 500 o box iri na mbeca na waya gukorwo ukiri muhotani reke tuthie kuria gwa Dhahabu Land Limited ni tondu Dhahabu Land Limited riu magikungwira miaka 7 iria makoretwo mari kiwanja-ini giki kia uigithia na gukuhe mavuroti gukuhe uikaro ni mokite na kihitahitano kiretwo Sherehe na Dhahabu ita njira ya gugituga aigithia aria makoretwo makigithia nao mari na ngari ithatu imwe ni muthemba wa Probox hena Toyota Fielder na Mazda Demio na ngari iria iraikira thiini wa draw-ini na njira ya kuhuthira ngiri 10 tu na tio mahe ndakwiria ni urihe broti yaku kana ugure broti nao ngiri 10 wagura broti tarume na broti kule Malindi ya 70,000 na ne broti ya 50 by 100 wagura broti teo ya ngiri 70 wina point 7 cia gukuingiria thiini wa draw-ini wihotane itha ngari either Probox either Fielder kana Mazda Demio kana magutware kuria mwena wa Gicũa-ini uthii ugethambe na mecumbi thiko 5 ithuko 3 kuria Diani Beach wena mwendwa waku muthina Karwigi na mucoke na Karwigi no muthi Masai Mara no uheo voucher no uheo airtime no uheo indo nyingi muno makirira mugunda ni tondu ni gutuga maratuga customer riha thiri uri gukorwo wina guo na Dhahabu Land Limited nawe ukaingira thiini wa kihitahitano giki maririe kwitukira namba cio cia thimu ni 0707177177 0707177177 nigetha menye maingi megiĩ Dhahabu Land Limited na mituganire no magikureheire karatathi ka namba imwe tuthie haria rugongo turero horo wigie mundu gwitwo Kanja ni IG Inspector General wa everything ni atwaritwo igoti-ini ni ya Mtata na ngeri
makiuga ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũtungata wabici-inĩ ĩyo ta Inspector General. Kana tũtikana namba ithathatũ ndona ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio makĩria. Kĩwatho gĩtĩ kĩa AG gĩkwanĩrĩrwo rĩ kĩagĩrĩirwo gĩkorwo kĩ open forum. Mũndũ wothe ũrona nĩ akinyanĩirie ikĩro ciake rĩ akorwo agĩtable application yake. No wakinya nĩ kanja rĩ he was handpicked. Hau nĩho thĩna ũrokĩra. Nĩ gũcagũrwo acagũrirwo na ti gatagatĩ ka andũ aingĩ wika akĩrwo mbunge agĩkĩrwo ĩno nĩyo kanda ĩrĩa ndĩrakĩndohetũkie, na that is very unconstitutional. Na ngwĩciria grounds icio rĩ igoti ritũ rĩngĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ahota kũinũka onake ahota gwĩkio nja. Na nĩkĩo ũrona advisors aya aitũ nĩ maratũtera mbia nyingĩ na magatũtera mathaa, tondũ rĩu appointment ta ĩyo rĩ ĩtete mathaa ma vetting committee nĩ ĩtete mathaa ma bũrũri nginya ithuĩ emotionally we were invested. Arabu tũgakora procedure ta imwe process ta ici imwe ciĩ unconstitutional. Rĩu tũthiaga mbere ikinya rĩmwe ta bũrũri tũgacoka merĩ thutha, tondũ ndiũ kana nĩ advisors kana president ũtaiguaga. No we do the same thing all the time na tuka expect different results. Ndũngĩtũra wĩkaga ũndũ ũmwe Maina na expect maumĩrĩra tofauti. Ũgakungia ũkauna watho wakungia waro ũgeciria atĩ magoti matirona. Tũtingĩkorwo you can fool some people sometimes but you cannot fool all the people all the time. Ndeto ĩno nĩ kũbatara gũkorwo ĩgĩkĩrorwo nĩgetha maũndũ marĩa tũreka rĩ tukameka na njĩra turamenya atĩ tigwĩkora mwena mũkono mbaya wa sheria. Maũndũ mamwe marahetũkio nĩ mbunge ĩno itũ, nĩkĩo tũrakwĩra niĩ ndĩrona smoke screen. Ingĩrora maũndũ marĩa maingĩ marekĩka rĩ tarĩu kwĩna motion ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte hena bill yarehwo mbunge nĩ Cherargei ya kuongerera term limit ya president kuma mĩaka 5 nginya 7. Marehe nĩ Cherargei nĩ wana gũgũkĩrĩa nĩ akĩmenya nĩ no kaĩ nĩ matũraga maugaga aya atĩ time tamu nĩ nini mũno nĩ nini mũno nĩ anyihire maingĩra. No rĩrĩa matarĩ ho rĩ ya mĩaka 5 nĩ ĩiganĩte. Ino minyo na Uhuru ndakinire 5 ya mbere tondũ ingirĩte na gatiba koguo hena mĩeri igana na hau ĩtakinya na ndoiguire handũ akiuga atĩ yongererwo agomani ndanyitana atĩ ndaigana. No yao nĩ iranyihire marenda yongererwo mĩaka ĩno ĩrĩ tondũ tamu ya mĩaka 5 Maina rĩ nĩ tamu nini. Ũguo na rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ mũcio te ngĩgĩthiĩ na mbere na succeed rĩ okay no ngwĩciria rĩrĩ anything that alters the constitution in that way the presidential term no nginya thio referendum. Maũndũ nĩ merĩ either Maina nĩ smoke screen kana andũ marenda gũcenjia katiba favor. Ũguo no makorwo ĩyo tũkamĩgũithia no marĩa makahetũkio nĩ maingĩ ũrĩa mekaga na finance bill makamũhe pointers ithatũ iria mũkwarĩrĩria atĩ nĩ mũrĩrĩhaga magoti ma ngari mũkariganĩrwo nĩ rĩrĩ fuel levy ĩrĩa ĩrongereirwo harĩa rungu na ĩkuo nĩ yaruta wĩra. Tareka tũgũthũke karatathi ka namba 15 tondũ tũraria maũndũ marĩ mĩnyonyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Mĩnyonyo yothe ĩgĩthiĩ na mbere mũndũ ũgĩtwo Eston Lee Rwanda nĩ ĩratũhĩtũkire harĩ ũhoro wĩgiĩ co-host kana bũrũri ũrĩa andũ mathiaga gwĩkĩra mĩcemanio mũno makĩria, na ithuĩ rĩu tũratuĩka tũroka namba 3 behind Rwanda na South Africa. Na ndikuona kĩgirĩrĩria kĩoguo Maina angĩkorwo rĩrĩa mabũrũri ta mau ta South Africa ta Rwanda marageria gũtheremia the tuge conference halls ciao ithuĩ tũreciria ũrĩa tũngĩendia KICC ũrĩa tũngĩme privatize parastatals nyingĩ ofici nyingĩ cia thirikari ciĩ hatĩka-inĩ ya kwendio. Actually na igoti iratũteithirie tondũ hena igoti nĩ rĩrarũgamirie na rĩu thĩna nũ tondũ ambunge rĩ ũmenye no maheire president green light ũmena ndundu yake ya minister no mendie kambuni matarĩ involved ithuĩ tiguo merega gwĩka koguo rĩ ũmenye na thĩna ndumĩte tu harĩ president. No ambunge arĩ no waigua makiuga atĩrĩrĩ tũtiamĩthomete makĩvote yes tondũ ũcio nĩguo thĩna wa rĩrĩ ũcio nĩguo thĩna wa njuge thuti ici twĩkĩraga tugaga atĩ suti piga suti tondũ mũndũ ũyũ akoragwo loyal to kĩama gĩake na mũndũ mũtongoria agĩrĩirwo gũkorwo number 1 we loyal to constituents aku secondly kĩama no rĩu aya nĩ andũ mahĩtũkagia kĩrĩa gĩothe meru ũguo president amera nĩ left amwera jump nĩgũtire kũria kĩũria nĩ kũrũga ũragie hau hai wĩrĩera igũrũ wa just wĩrĩera igũrũ acio nĩ atongoria arĩa twĩnao Maina ũguo tũgĩtwo gũtĩri kũndũ ta Rwanda na president atigire atwakĩra expressway nĩ Rwanda kaigana Nairobi imagine to begin with kaigana Nairobi
na nä gatå hetå riu ni gatũhĩtũkĩte international nä kä kũgiria bũrũri ũcio ũkũre gũkĩra Kenya na kaigana Nairobi tondũ ona mĩhũthĩrĩre ya mbeca yaku ũndũ mĩena no mĩkunde rĩu ndĩhana ta ithuĩ tũgĩkambia Marsabit na Wanjiang'a na kũrĩ na no gakore kwĩ Nairobi tondũ warĩ tugaga economy ya Kenya 60% ĩko ĩ Nairobi tiguo ũguo agĩko kaigana ũguo na gatirĩ na ungumania ũcio wĩ gũkũ na nĩkoya mĩcemanio ĩrĩa ĩrokaga Nairobi yothe rĩ wa mbere rĩ mĩcemanio kĩndũ kĩa mbere kĩngĩgirĩrĩria yũke nĩ mĩrũrũngano ĩroka nĩkĩ nĩ thirikari kũruta wĩra ũrĩa gũtagĩrĩirwo nĩ thirikari kuna watho nĩ thirikari kũhithĩrĩra maũndũ no nĩ thirikari ĩrĩa twĩna haya for example rĩ we wĩ mũigithia rĩ ũke ũkore airport nĩ kũragomirwo ũguo kũragometwo nginya ma minister matirathiĩ nja matiraingĩra bũrũri we no wĩtĩkĩre kũigithia bũrũri ta ũcio haya no waingĩra bũrũri wĩ mũigithia wakora magoti makinyĩte ha kĩrũru-inĩ wakora Rwanda rĩ me haha maru-inĩ at least they are reasonable you will take value for money because at the end of the day we mwonjoria na no nginya ũrore kĩndũ gĩtagwo profits na ndagĩciria atĩ twagĩa na expressway ya kũnyihia thabarĩ tondũ hĩndĩ ĩyo mbere rĩ kuma kĩharo kĩa ndege gũka Nairobi ĩrarĩo wĩra thaa ici nĩ tũraheirwo barabara atĩ no ũke within 15 minutes or less than we Nairobi gatagatĩ ngwĩciria expressway ĩyo rĩ yathondekagwo ya ambunge magateng'era metwo nĩ mũnene wao ihenya matarĩ na jam ũguo mathiaga matwakĩrie kĩng'ora rĩ makĩone njĩra yao tondũ ndirona kĩndũ ĩtuongereire I don't see any value tondũ agĩkorwo kwĩna expressway tondũ intention ya mbere rĩ na nĩkĩo ĩthiĩte nginya airport rĩ yarĩ ya kũnina jam ya ageni aitũ makiuma airport rĩ magathiĩ express to wherever they are going investors acio no rĩu rĩ expressway ĩho na airport nĩ hinge rĩ what value does it it doesn't give any value na airport ĩrahingwo nĩkĩ nĩ ungumania nĩ deal citagĩrĩire kata tũthiĩ deal icio thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation nĩ tũguũrie karatathi ka namba ĩmwe na nĩgetha tũigue nako ũrĩa karakiuga karario ũhoro wĩgiĩ aruna a Ruto tondũ nĩretwo Ruto allies marerwo to reap billions in UHC deal na ngona mũndũ ũgwĩtwo Mwende Gatabaki ngona David D ũcio kuĩte advisor na a deal areka Kawanja na kile kwa Safaricom kuratuĩka mũtaratara wa UHC rĩ na nĩ bilioni 1k 104 ti andũ angĩ marakunĩka nayo wa mbere rĩ ũcio nĩ ndina mũtumia wake wamba wagweta hau alafu rĩu mũhĩndĩ ũyũ witũ nĩ okorwo he has been a legal counsel for the longest time wa Ruto ona agĩtuo chairman wa Safaricom kwarĩ na tuge irregularities because for the first time nĩtuonire Safaricom ĩgĩka gĩthurano in 7 years nĩguo magĩthondeke structures iria marakĩenda nĩguo mekĩre andũ ao arĩa marakĩenda na rĩrĩa kuona atĩ nginya deal ta ĩyo Safaricom na they are not the majority shareholders imagine mena gĩcunjĩ gĩa 13 hau na we have someone with 50% not you maratongoria deal ĩyo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ there is hidden motive Safaricom rĩ ti Safaricom ĩkũ benefit nĩ Safaricom mũndũ ũrĩa ũrarun Safaricom through chairman wa Safaricom ũguo it begs the question migration ĩno ya kuma NHIF gũthiĩ SHIF rĩ maina nĩ legit kana marendaga nĩguo mahote kũ-invest na mũndũ wao tondũ wa rĩrĩ aikorwo tuge nĩ harĩ na structure ya riho NHIF rĩ na nĩ ũrenda kũmĩcenjia rĩ na nĩ ũrona ũrĩa ũrenda kũmĩcenjia gũtiagĩrĩire kĩwatho the only thing you can do is do away with it you come up with a new model na nĩkĩo ũrona by the way SHIF ĩyo rĩ kũratuĩka nĩ ĩgeretio kaunti cigana ũna it has failed ona kũrĩa kwarĩ gwĩkwo pilot kĩrĩa rĩ the same way funding model ĩno rĩ ĩtũmĩte arutwo 50,000 maremwo nĩ kũrĩha bithi so my question is policy cirarehwo njerũ rĩ nĩ cia kũguna mũingĩ kana nĩ ndio cia gũthondeka mbia because now deal ĩyo ya kĩrĩa ya universal health coverage rĩ ĩratũma ndĩcirie ũhoro wa funding model ĩno ya university angĩkorwo deal ĩno ĩrarehirwo nĩguo Safaricom benefit not Safaricom nĩ shareholders a Safaricom rĩ iri tondũ ona mbunge maragĩtetia ũrĩa Safaricom ĩngĩkorwo ĩgĩcontrol mũtaratara ta ũyũ na matirĩ na shareholding nene
Actually mena gĩcunjĩ gĩa 13 na hena mũndũ na gĩcunjĩ kĩa 50%. Imagine. 50. Ucio titawe kwa coke yuko ari na. Ucio ona by the way agĩrĩirwo kũvote kana ĩkahetũka. Tondũ yake nĩ enough. Yo nĩ iganĩte 50+1 agĩrĩirwo gwetha ka 0 point ka mũndũ ũguo na akĩhetũkie kĩrĩa arenda. No rĩu tondũ bũrũri ũyũ ndũtongoragio ũrĩa kwagĩrĩirwo tongoragio nĩ arĩa arĩa maugaga nĩo ene bũrũri-rĩ. And that is why you see things like like that happening. Now of course gwĩciria the other shareholders matingĩkorwo na thĩna as long as kambuni yothe nĩ ĩrathondeka profits rĩ, they don't care who is spearheading it. Ndona mbunge-rĩ parliamentary committee nĩrenda na nĩũrĩtie Attorney General Dorcas Oduor not to approve 104.8 billion contract for health digital system awarded to Safaricom-led consortium. No, actually on the same deal ndiyo kana mũtambo-inĩ wa X ndĩronire mathorimĩte deal ĩyo na kũratuĩka rĩrĩ actually Safaricom only stands to gain 10%. Ici ingĩ 90% itiũĩkaine kũrĩa igathiĩ. Karibu bũrũri tũrenda. Ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa twĩnaguo Maina. Out of a deal, a 104 billion bill, a deal, you're only making 10%. 90% goes to individuals. Kema no ko hi de kura seji no ko mundu atonga da. Ugo he bilioni tuge 90. By the way bilioni 90 kindu cirathie he andu to. Hadi anduke. Ni tondu tutigana ndeto icio tondu ringi mamwe ngwiraga tutigathi maria maguturaraka muno na nigetha. Haria kienda rinde gacigana. Okay, haria kienda harari horo igie ungumania. Iretwo a rotten force na tugekorwo uria borithi makoretwo magikiungania mbeca iria ikoretwo ikiambata kuma haria thi igakinyira nginya anene yao. Na gwiciria mundu wothe urokaga wira kiroko ni amonaga maihurite bara tamakona matiehithaga thikũ ici na ukarigwo ni mendete kugeithia ndereba muno kiroko no matimageithagia muthenya na kurora gicicio haha murango-ini wa na kuhingura murango kurora kana hando ni iraruta wira ni makoragwo kuo muno kiroko mundu wothe urokaga wira kiroko na tukinyite handu ta bururi nginya he ungi ndronire akioyo video agitia we nipatie agitia Maina makinyite handu ni maretia okaga akeingirithia ngari yaku hombera ndagĩrĩirwo kũingĩra ngari yaku na nĩramenya kĩrĩa arenda mostly onaga mũndũ no akorwo ena thĩna wita mũthii kana wita ndereba no ndũkũhota nginya kũhoya mũthigari ũteithio tondũ imagine ndonire mũndũ ahoreirwo nĩ ngari highway Maina thigari cigoka kũmũgitĩra no itiramũgitĩra ati nĩguo cimuteithie ciramũgitĩra nĩguo matigĩre kĩno menye ngari yake nĩ maguta yathira tondũ ndarĩ mbia totokorwo akugĩte rĩrĩ igana nĩ ũkũnginyia nĩ njũĩ ngari yakwa yakia tawa ngĩmiũĩ nĩ ĩgũkinya yaga gũkinya nĩ kũnginyia Ruiru nĩ chamuri wĩna thaa icio na Nairobi if you kana Kenya yothe handũ ya Roma if you make an accident a minor accident ũmonaga hau Maina you are going to incur costs no nginya ũgaramie rĩrĩ ku bump ĩyo yathũka kana kĩ no me hau marĩte rũhĩ ni uru muno tugubatara gucenjia maundu ma na ni ithuothe ti mundu umwe by the way tareke ndengere riri haria the Standard turari horo ye impeachment na turerwo ni kuhiriirie muno makiria na tureke twari ndeto yo no irakiria ngatheti ya the Standard actually niyo irite party ya nene na tugakirwo motion ya kweheria deputy president Gachagua is ready na tugairwo ati ni iganite kana ni onete rukisha support from members to meet the threshold. Nionete support iri rava ivataranĩtie nigetha muthuri uyu ati akorwo akĩinũkio. Na no ĩkĩigua abataraga 117. Wanje marai na 116. Ũguo nĩguo nĩgĩkinyĩtie. But it begs what's niki gĩateire andũ aya makĩanjia rĩ andũ makenje manjirio ta ũrĩa Uhuru na Ruto mekĩraga thuti tai ihanaine mahana mahatha magathiĩ na nguo ihanaine tai ihanaine andũ aya makĩrumia Uhuru me hamwe muno na ndiramenya nĩkĩ gĩekĩkire tondũ rauga ngwĩciria deputy president augire only 1 year noyo marutire wĩra matarĩ na ngucanio mwaka ũmwe tu Maina ona ũhiki ndũthiraga na ihenya ũguo mwaka ũmwe the second year makianjia wĩrano makianjia koimana gĩtĩo rĩu twĩta Kenya tukarigwo atirĩrĩ
riu gite gike kia deputy president ni necessary aikorwo kaingi turikoragwo na deputy president utaraheo gitio deputy president utararuta wira wake tondu ni urasainirwo mundu ungi tondu ndaragikenia president kana either tugakorwo na deputy president uragiriria president kuruta wira. So it begs the question otoria turare na thina na deputy governors makiuga ati mundu no akorwo hotamu ngima na gutiri wira arutite ri ni turabatara deputy na ngwisi okorwo ni kubatara ni ari maira make magituike outlined we constitutionally matuike enshrined to a point ndagakoragwo at the mercy of the president. Tukuga ati ni muteithiriria wa president wira uria riheagwo ni president no to outline gigatiba wega na president akaheo mahinya akorwo ari thaini cia president ikorwo independent office ati ginya president no influence ka budget ginya ya deputy wake. Imagine tajirati riri tukirikia tondu hena ndeterorio ha ikorero from Nyoro to Kidiki, how did that happen na uria aruna president makoretwo wiretwo ko flip flop on DP replacement tondu riu ritwari na ndende witu riu ningi twaigua riu ni Kidiki. You see what is happening? Agwiciria ndende ni akinyire handu akiona ni kuhuthirwo arahuthirwo na tugaga only a fool does not change his mind. Akiona ni arahuthirwo kugayania kirima na of course ground ni aragia ndu igwa tukirwo tuthikiririe ground athie kuria kirwo we mundu tiga kuhuthika wira ni uraruta wega na oko ni urona nginya hindi ya finance bill ona andu makiuga yes we yake miugire na miheho dari front line damia nire yake makianirira toni ona kania yake kwa sata guguturithia I vote yes na guthie kundu mugo tutwara soro no onaga ndindiri eho tondu wa kiama no ndarenda no igwe uria muga twiha ni undu wa ciana no uyu hiki asha na moving forward kumahe finance bill ya 2024 no ni de ashenjia na agikira kuria athiaga harambe ciothe agatumwo ni president no represent president harambe amuonaga na ndege o muthenya agithie kundu na kundu nginya Rift Valley kwa hanete tari kwao ukiona ashenjio rimwe tondu ni athomire ground akiona guku ndenda gucoka 2027 no nginya thi uria ground irenda na muno akiwa kurora future yake politically turenda kumweheria kiharu ndugikorwo no uragayania kirima muno ndugikorwo no urarwira kingpin wa kirima in future na no urakigayania hagikinya point akiona ndakuhuthika ringi na ngwiciria hau ni wagikirio nja wira wake wathira tondu Kindiki is a yes man. Yes sir. Nikio wonire ona atunywo no wari atuike deputy president atunywo yaheo Gachagua ri ari ho na president no ndiciragia hena kindu erirwo tondu ni ugitire kwenda nginya wira wothe wa thirikari ni arakarite muno arakarire na akiuga no ngwiciria ni mathiri no mathiri macio mahoreririo niki ai no igua mundu akiaria kiria okay ndakireirwo kiria akireirwo na akihorera no ndigwiciria Kindiki no he cannot hack it tondu okay ni mutongoria mwega no ni arakaga kindu gitagwo charisma ni kindu gia bata muno he mutongoria na nikio onaga Baba is not a good orator. Baba ndoi kwaria wega ni kuri andu ingi muno ODM oi kwaria kumukira but he is very charismatic andu mamwendete no igua andu magiwa gwendete buri gwendete bas tureki ari wera no jokirie ngatho muno ni undu wa mwekeo wa wa gukaga okiroko tukamuramura magatheti tukaria mabururi na ni ndihoke we will learn from our mistakes tukire tukihenio tukihura gaitu na njuge mwana ona ahitia ahuragwo agicokagio nako na mucii tutigetikire ringi kuhuthika kugayania kirima kana kuhura kuhura atongoria itu na ngwiciria statement nake mekiro na toy kingpin wa kirimano we don't even have to argue about it and that is a step in the right direction uria twagereirwo ni tucoke mucii tucire no bana ne ciraga naki no tuko bas agio no wega muno makiria tugena na kimego getha kwa hinya wa nyina
Thank you tumana Aston Mine na mahinda maitå nä mainäkärä nekenegereria no ni na nä getha tå tere thä-inä wa ikereka turaingä atwä rä å rä a tå gå thiä we nä we rä gå kuga na nä gå kå he mbeca gwä tå kä ra star 317 hash kä rä gatagatä ga ciringi 79 ngiri ĩmwe na nä getha wä hotanä kä matä kä nginya ngiri 500 nä star 317 hash kä rä gatagatä ga ciringi 79 ngiri ĩmwe cagå ra box ĩmwe hau tondũ nĩ ithano na kenoni nä egå kå he mbeca agä twä raga tå gå thiä nako ndå gathiä kå raihu tå racoka. Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu.